Orege mwireri wa Kameme TV yukia geithi haria hothe uranyamukira uri miaraho ya umuthi ni mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiini wa Mohoro Gitau tumenya ni mariko mangi marakunuka icigo ngurani cia bururi. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ciiko ni muthoni wa gaki. Tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atongoririe maabitha angi a thirikari nene kunyabara mihango ya igeranio cia KPSEA na KCPE iria ciambiriirie rucini rwa umuthi. Ruto uria hingurire kigeranio thukuru-ini wa muthingi wa Gitau Township ni eraniire ati gutire murutwo gutigwo na thutha kuingira ngathi-ini iyo ingi ya mathomo thutha wa igeranio ici. Arutwo milioni 1.4 nio mareka kigeranio gia KCPE guku arutwo angi milioni 1.2 magaikarira kigeranio gia KPSEA. Reke tuone uria maundu mekuhanaga cukuru-ini wa Gitau Township. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. Be confident, be assured that as you go and do your exam, we want you to do your best. We want you to make us proud, make your parents proud, so that we can all move Kenya forward. You are the wealth of our nation. You are the future of our country, and I want to tell you that we will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority, and that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children, so that because you are the biggest asset that we have. So kwenu ninyi nyote nataka niwaambie watoto wetu wote wa Kenya, wale candidates siku ya leo, wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu, na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Sote tunaambatana pamoja. We have enough spaces and we have enough placement for all our children going forward. So asanteni sana, tunawatakia baraka ya Mungu, na mimi najua ya kwamba you will do well. Ndio? Si mnaona huyu mjumbe wenu hapa alikuwa anasomea kwa hii darasa. Mnajua sasa yeye ni mkubwa sana, mtu mdogo. Yeye ndio leader wa majority huko bunge. Unajua kuna bunge huko, kuna wabunge 300 na kitu. Lakini sasa yeye ndio chairman yao yote, anawapanga. So na nyinyi mfanye bidii. Hata mimi nilisomea tu shule kama hii, na that is how Kenya is. Everybody gets an opportunity to be their best, mkifanya bidii na mkiendesha mambo yenu na nidhamu. Tunataka kila mtoto wa Kenya mjue ya kwamba hard work pays, discipline pays, making sure you are respectful of your fellow pupils, your parents, your teachers, you will go very far. Na tunawatakia baraka ya Mungu. So asanteni sana, nimefurahi kuja kuungana na nyinyi. Tuko tayari sasa kwenda kufanya mtihani? Okay, so nataka sisi wote sasa tufunge macho ni waombee, si ndio? Ndio. Also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them
who are here are going to be placed in Form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain. Nakuo kaunti-ini ya Naikuru, mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ni atongoririe mihango eno kuria erithĩirie arutwo ati thirikari ni igathikite mibango miega ya kugiria wici wa kigeranio, akiuga arutwo othe aria mandikithitio ni magwika kigeranio giki kiria gikoretwo kana kiria kiambiriirie muthenya wa umuthi. Reke tuthikiririe maria mekuhanikaga hau kabere Belio Kipsang agitongoria mihango eno. St. Mary's, Chango, udah Chango. I know we had some little challenge in Baringo, but he's given us the assurance that the region has been adequately secured and that our children will be able to do the exam without any challenge. I have engaged all the regional directors of education this morning, and they have also given me assurance that we are good. In Wajir, though there was some little rains last night, we are adequately deployed and we have a number of choppers there. Marsabit also there was some little rain, but again we have also deployed 2 helicopters into that region so that we make sure that no child misses an opportunity. The other thing I would want to mention, and I know the Cabinet Secretary did release communication last night, is that we are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We give you our assurance that we are adequately prepared to make sure that when you do that you have to do for us, that we shall do our end of the bargain early enough this year. Cheaters to say that they know where the examinations are. So there is nowhere that they'll get these things. We have already arrested a teacher who had 10 accounts with social media. Kugena kuo minister wa urangiri wa bururi Aden Duale ni augite honge itiganite cia thirikari ire cemba gutigirira igeranio ciothe iria igukorwo igitabanio mwaka uyu cia kibururi nicio KCP, KCSE na KPSEA ni cia korwo igigitirwo na njira igwete. Akiaria hindi ya guthurima mihango ya kuhingurwo kwa maratathi kana ketombe tuthikiririe. From CP to KCP now to junior grade 6. So all this is being done, 2 things. One, education is very transformative and it creates competence to prepare our children all the way up to the university so they can become very competitive both locally and internationally when they get this knowledge. All the examinations were sealed, they were opened in front of us, and that will be the case until the final paper is done in the schools. And again, to assure the country that the exams will be free, fair, and integrity will be very high. And anybody who tries to bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination, and our children must get what they have worked for. Many of my colleagues are in various parts of the country just to make sure how serious examination integrity is viewed by this government and even the previous government.
Tugetigana na icio, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa NHIF nĩguo gũtwarithia na mbere mũbango wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a kũgerera mũbango wa Kang'ata Care. Harĩ mũbango ũyũ mwerũ, aikari 38,000 kaunti ya Murang'a nĩo mekũgunĩka na ũrigiti ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Murang'a. Mwaka mũhĩtũku aikari 20,000 nĩo mamũkĩrire kandi ĩno na kũrĩa makoretwo makĩgunĩka na ũrigiti thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo hatarĩ kũrĩhwo na ciringi. Ũgĩtara mũciĩ ũmwe wĩna andũ 5, acio nĩ andũ hakuhĩ 160 arĩa gwa kahinda gaka rĩu makwanjia gũteithĩka na kandi ĩno ĩtagwo Kang'ata Care. Kandi ĩno ĩteithagia mũndũ na mũndũ arwara, wakoma kana waga gũkoma ndũkũrĩha, whether nĩ thibitarĩ Murang'a kana nja ya Murang'a, na whether nĩ private kana nĩ ya thirikari. Wa kerĩ nĩ ĩteithagia na magego, wa gatatũ nĩ gĩteithagia na macicio kana maitho na ũthĩnjwo wĩna kandi ĩno, na kandi ya kawaida ya NHIF ndĩkoragwo na maũndũ ta macio. Ningĩ kandi ĩno nĩ ĩrĩ kĩrĩa twĩtaga last expense, atĩ ũngĩkuĩrwo nĩ mwendwa waku nĩ ũgũteithĩrĩrio mathĩna marĩa watigwo namo mũciĩ na mũndũ kũheo ciringi cigana ũna. Njuge andũ arĩa othe mokĩte kwĩyandĩkithia kandi ĩyo, tũrugire tũtikũingata mũndũ o wothe, na kwoguo andũ othe nĩ makũheo, tiga andũ arĩa tũrathire tũrarora mena kandi ingĩ active cia NHIF. Andũ arĩa maumĩrire marĩ 41,000, twendaga 30,000, no othe nĩ tũkwandĩkithia 41,000, tiga andũ 2,500 arĩa tũronire already nĩ active thĩinĩ wa NHIF. Handũ-inĩ ha andũ othe NHIF twĩna ngatho kũrĩ His Excellency Governor wa Murang'a na indeed thirikari yothe ya Murang'a County, both executive na na County Assembly, nĩ ũndũ wa kuonania gĩkeno kĩao na service ya NHIF na gũcoka gũkũ gũtwĩra nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere gũkenagĩra indo iria tũrakenagĩra hau mbere. NHIF nĩ kenete tondũ Murang'a nĩyo yarĩ ya mbere biũ, kaunti ya mbere biũ gũka kuga nĩ makwenda gũteithĩrĩria andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa arĩmi makĩria ma 1,000 kuma kaunti-inĩ ya Laikipia hamwe na kaunti ya Nyandarua nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari muoroto-inĩ wa kũhũrana na ũnyihu wa irio kaunti-inĩ ici. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanirio itũũra-inĩ rĩa Thomeru Muruti, arĩmi aya no maragunĩkire na mĩgũnda ĩrĩa magũkorwo makĩrĩma kwa ihinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo gathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩ mandandũrĩte meciria mao ũrĩmi-inĩ wa irio itiganĩte. Hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya ũheani wa ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Waigũrũ hamwe na atongoria angĩ. Waigũrũ ambĩrĩirie na kũria MCAs kwaga gũthikĩrĩria atongoria arĩa marathiĩ makĩheanaga ndeto cia maheni, akiuga muoroto wao nĩ kũrũgamia wĩra wa ũthii wa na mbere. Mimi sitakangi maneno ya siasa mingi na siasa ambazo hazisaidii wananchi. Nyinyi ndio mlituchagua, si ndio? Na mwaka wa 2027 nyinyi wenyewe ndio mtachagua viongozi ambao watakuwa tunawaachia waendeleze county. Lakini miaka hii 5 tumepewa, mimi sina wakati wa siasa za porojo ama makelele. Waigũrũ ongereire atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ũtarĩ na ũguni, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga, akĩranĩra wende gũcokanĩria na mũndũ o wothe kuona arĩ wĩra-inĩ wa kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Mimi usiku mchana tunafanyia watu wa Kĩrĩnyaga kazi. Ukisikia hiyo program ni kutafuta, tumetafuta. Ninawaambia mimi nitatoa zangu hii na hao watoe hivi. Nakuja naongea na county assembly, naambia tafadhalini tuwekee pesa
kidogo ili tuweze kuandika CHPs. Tuwekee pesa kidogo ili tuweze kulipa hiyo maneno ya kubeba kina mama wetu waweze kuenda hospitali. Tusaidiane kujenga barabara na kumaliza mahospitali. Hiyo ndio kazi wananchi walituchagua. Atongoria aria marari igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga maugĩte nĩ manyitanĩte na mararutithania wĩra na thirikari ya kaunti makiorota atongoria aria mararehe ngayũkano. It was a wake up call to other honorable members and on aria angĩ thĩinĩ wa utongoria aria me utongoria-inĩ nĩ magĩrĩirwo gũtĩa institutions iria irĩ kuo na maiye gĩtĩo nĩ ũndũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩneana misleading information na kũneana ndeto cia maeni na at the same time wewe mheshimiwa wa itũra rĩaku kana nĩ ũthurĩtwo nĩ andũ agwaku no wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna gĩtĩo no kane andũ arĩa angĩ itĩo. Munini wa gavana Gĩthanda wa Cira hamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ magathĩrĩirie wĩra wa gavana wa igũrũ makiuga nĩ manyitanĩire kũrehe ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. Na yangu ni kuambia gavana asante sana because you've always put the health ya watu wako mbele. Tunakushukuru sana. Munaona gavana ameshikilia Kirinyaga County. Munaona nimemshikilia. Munaona tumeshikilia hii county kabisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga Gitau wa Kĩeri. Na mwirori mwende Gacũnga Mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mbica icio. Mbica ĩyo kana rũgano rũu twakorwo twathikĩrĩria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rwa gavana Anne Waigũrũ agĩgĩria arũgamĩrĩria ward kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigetĩkĩre gũthogwo meciria nĩ atongoria arĩa marathiũrũrũka kaunti-inĩ ĩyo makĩheanaga ndeto cia mũhuhu na itarĩ na ũma ciĩgiĩ thirikari yake. Akamoria manyitanĩre na metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũtwarithia na mbere maũndũ ma ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matige kũmũkĩrĩra kumana na ũndũ hatarĩ. Na Kuria ũrĩa ũronekaga gũkĩrĩra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte Gĩturwa anyitĩrĩire kwa ihinda rĩrĩa ahetwo nĩ President William Ruto kumana na kura iria aheirwo nĩ aikari a kaunti ya Kiambu, kũrĩa augĩte mũndũ wothe ũramũkĩrĩra nĩ andũ a Kiambu arahũra, kuona nĩo mathurire President William Ruto na makĩria ya kura 600,000. Kuria nĩ orĩtie mũingĩ wa Kiambu ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo hote gũkinyanĩria cioneki ciayo iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa Kiambu. Gũkorwo ndakĩhũrwo kũrĩa kũngĩ na ngahũrwo gũkũ gwitũ na andũ arĩa othe mahũraga mamenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao, nĩguo gũtirĩ mũndũ weciarire twaciarwo nĩ atumia aya na maũndũ mamwe njĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti atĩ mũtionaga kana mũtionaga ona njogu ndĩremagwo nĩkĩ nĩ mĩguongo yawe, nĩguo gũkũ Kiambu gwitũ nĩ ithuĩ twaheire William Ruto kura iria nyingĩ mũno gũkĩra kaunti iria ingĩ yothe thĩinĩ wa Kenya, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ aheire gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkĩanyu inyuĩ, na mũndũ ũrathakĩra amenye arathaka na kaunti ĩrĩa yaheire William Samoei Ruto kura iria nyingĩ mũno, nĩguo nĩ moigani ona niĩ ndigagĩthaka ona niĩ nani nĩ mũkwenda kũmera niĩ ndirĩ mwana wa nyau na rĩu tondũ nĩ ndahonokire rĩu ndingĩhota kũmera ndameraga tene niĩ no ndĩmahoe ndĩmatigĩre Ngai no matigakĩndirĩke no hota kuga ũhonoki wakwa nyambe nĩ wĩige karũra kaige Na mwirori mwende njĩtĩkĩria tũcokererie riboti ĩrĩa ngũkũhutĩirie ya kaunti cia Laikipia na kaunti ya Nyandarua, kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrutĩire gũthomithia makĩria ya arĩmi 1,000 kaunti-inĩ ici cierĩ njĩra ngũrani cia kĩrĩu cia kũrĩma nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio na kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra icigo ici. Reke tuone riboti ĩno. Kumana na mũingĩ wa matũra ngũrani kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, thirikari ĩkoretwo ĩrĩ na mĩhang'o ya gũteithia aikari na gĩthomo, bataraitha ya raithi hamwe na mbegũ cia kĩrĩu nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ.
Mũbango ũyũ wonekete kũhĩmbĩrio nĩ ikundi na kambuni itarĩ cia gĩthirikari nĩguo gũthaitĩra mũtũrĩre wa mũingĩ, aikari kuma Laikipia na Nyandarua makĩgĩa kanya ga gũthomithio na gũteithio na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kũrĩma. Carbon farming ora feed soil, so to regenerate the soil. Wona soil ina nutrients ni ku make sure plants already ciina irio cia kuigana. Niyo tureka regenerative farming na niyo carbon farming. Kũringana na Joe Kariuki, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno kuma GPC Signal, augĩte arĩmi matikoretwo na ũmenyo wa gũtungata tĩri mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkunderetie magetha na gĩkĩro kĩnene. Gũkorwo tukĩmonia ũrĩa fertilizer ikagwo, igetha tũgĩthiĩ next step ni tukameta rĩngĩ, igetha every time tũgĩka ũndũ marikoragwo me harĩa turenda. Kariuki aroiga nĩ merutĩire gũteithia arĩmi na mũgũnda wa eka 18,000 kaunti-inĩ ngũrani, arĩmi makĩenda kũhanda mbegũ cia kĩrĩu na mĩmera ĩrĩa ĩgwĩtiria riũa nĩgetha gũkinyanĩria mĩrĩre mĩega. Mũthĩ tũgũkorwo tũkĩmagaĩra the demo farms nĩrona cigayanĩtio. Ĩno nĩ area ĩmwe, ĩno nĩ area ĩmwe, kwĩna area ingĩ twĩna site hakuhĩ 10 na kĩndũ, koguo nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmagayania mũthĩ arĩa mekuona bahati. Mũbango ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Laikipia, Jane Githuku agĩikarĩte na kũrĩ arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu. Tuna na programu ĩgĩa tura promote indo twĩtaga DRCs, drought resistant crops, nĩũndũ wa climate change. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao nĩ mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno na gĩkeno, makiuga kwa ihinda iraihu matirĩ mona mweke wa gũthoma, no rĩu marĩ na matanya matĩ ũrĩmi wao nĩ ũkwarahũka. Wĩ mwega tondũ nĩ maragĩtũtarĩria makauga atĩ kĩrĩa tũkũrĩma after kũrĩma nĩ megũcoka methe thoko. Bataraitha nyingĩ tũtirenderio, nĩ kũheo tũraheo, na ĩrĩa tũragũra nĩ tũrenderio na affordable price. Tũngĩnyitana tũrĩ andũ aingĩ tondũ nĩ tũrathĩnio mũno nĩ mĩrimũ ĩyo ya tũtambi tũu, mboco ikahanaga yerũ, no tũkene mũno tondũ no tũgĩrage andũ aya magoka gũtũhũrĩra ndawa. Tuonete gĩkĩga mũno makĩria kũringana na ũrĩa tũgĩte na ihinda ya gũthomithio. Tukona ũrĩa tũngĩgĩa na ihinda ya gwĩteithia na ũrĩa tũngĩgĩa na ihinda ya kũnoria tĩri. Twakiona ũndũ ũcio mwega tondũ no tuĩke wa kũgĩa na ihinda ya gwĩteithia andũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio mũno Francis wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Mohoro Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma wa Gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega, Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kibra hakuna maji safi.